Mbere ya kamiti ya bunge ya ũgima wa mwĩrĩ, arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa NHIF moritio mataririe ũrĩa mbeca iria irutagwo nĩ Akenya cia gũteithĩrĩria kũrĩha ngarama ya thibitarĩ ikoretwo ikĩhũthĩka. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩorotwo kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kũrĩ mathibitarĩ, ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na njĩra njũru, arwaru arĩa mahũthagĩra kandi ya NHIF kũrĩha marĩhi ma igũrũ mũgarũ na motungata marĩa mamũkĩrĩte thibitarĩ-inĩ imwe cia andũ kĩũmbe gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Presentation is not acceptable. Because even when you are paying benefits, we want to see those benefits you are paying. We are paying to hospital A this amount of benefits. We are paying to hospital B this amount of benefits. We are paying to this amount of benefits. That is the information we want. Arũgamĩrĩri aya ningĩ no moritio makorwo magĩtarĩria kamĩtĩ ĩno gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ikorwo ikĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa marĩhi ma NHIF, ũkĩrĩkana ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio na njĩra ya ungumania. The complete breakdown. Even when you say that net cash generated, we want you to show us you are generating that money from where? What is priority? What is the comma date? Why should NHIF make a surplus, even have money to invest in shares, have money to give loans to hospitals, and then don't have money to reimburse hospitals? Then, on that line, Ũrũgamĩrĩri wa NHIF worotetwo kumana na kũrekereria kĩgĩna mbere ya gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru wa motungata marĩa arwaru mamũkĩrĩte thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Raising issues about payment to public hospital, to public facilities, that the biggest percentage of payments to providers by NHIF goes to private hospitals. What is the denominator of capitation per provider? If you say hospital A is getting capitation, is that all is getting, or they get capitation for outpatient and then they also get rebate and then they also give us specialized services? Which one is not working? Kamĩtĩ no ya amemba 15 oho ĩrenda gũtarĩrio gĩtũmi gĩa kandi cia NHIF kwaga kwamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ, ona thengia wa gũkorwo Akenya nĩ makoretwo makĩrĩhĩra kandi ici gũtarĩ gũcerithĩria, na ningĩ matarĩrio mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrekererio na marĩtwa ma thibitarĩ iria ikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩu. They have an NHIF card. They have gone to PGH Nyeri, outpatient, admitted. Then they have to go and buy normal saline for injections at a private hospital, at a private facility, yet they paid NHIF in advance. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.